He muhiki tathoma ati he muhiki nda hutirie kaboco ndaiguire auga muthamaki mwega muthamaki mwega muthamaki mwega muthamaki Yora jere guturaga garohoro Niguo ndikite wega kingagekera ui ndo nginya korwo ri mukurindo Nĩguo igua wendanĩtio ona hena mũndũ mũcimucha mũndũ ũkaigua mwendanĩtio ũkaigua turenda ndũngĩhota ciugo cia kanua citingĩigana gũkwĩra ũrĩa ndĩraigua ũkakumbata mũndũ ũguo kamumunya nĩgetha ũhingũre ũratũma Why are you putting me into temptation? Ya kali kira kau di video reka. Haha kwina ngina masmujaga haha so iromo isika nginya arata well ya kwinao especially ndirona thiku ici airetu makigeithania uguo ndiramenya marageithania uguo niki oh mwa hau ndiranyita wega tukinyie hau mathani oigai Jesu na iyo ndire gender ti kuga ati muthuri ndangikirwo uguo to muthuri ungika uguo no ona muthuri no ekwo uguo athie kwario kamwira ikarathi horera nini ndikuo na ne kure ndumekaga uguo bani ndirakua mutitwite okireki oikara hau ugathi ugo muthuri akiga mugondo ura wikarura ri ndakuhe ndio murakicire ino he undu uigua ringi munyitanite ugo ringi ukaigua murahuhia riera rimwe yes It's a nice feeling. Oh, Jesus. Motherfucker.